tiro cigie mawatho na turamurika maundu maria mangiumana na itua riria rirakorirwo rigituo ni igoti ria gucokia macira rikwa cirithania mugwanja aria maraikarite thi na matua maria marakorirwo magikirekereria. Okay, nituretha muhotani kwa ihinda riri wa ciringi ngiri 100 ciringi ngiri 100 ni muhotani turagietha na ota mutugo thie thimu-ini yaku ya M-Pesa paybill number wikire kana utume 100 kuri namba ya 570 407 570 407 account name wadike Jaza ciringi 100 ngunegererie ciringi ngiri 100 ni paybill number 570 407 account name wadike kiugo Jaza utume ciringi 100 andu eri mbere mundu umwe inuke na ngiri 100 mundu umwe 100 ucio ngi 100 na wa muthia ciringi ngiri 60 tugithie na mbere. Jinlad Housing Development Company Limited ni maragwitira broti kule mwena wa Gikumari cia kwina Kamakis na marendia broti ici ciringi ngiri 190 cash na no ukorwo kiriha ginya na installment kahora broti ici ciare harakwo Northland City wingirire haria kona na broti ici tigaritio nini muno makiria no akigwa hari kiri ni bypass ya mwena wa Kamakis mwena wa Limuru mariona broti ingi kuria marakwenderia na thogora wa ngiri 450 broti ici ni cia 50 by 100 kwora makiria maririe kwitukira 0742 819000 0742 819000 kana 0724 252828 0724 252828 wavisha ushige dhuraika 44 hari iguru wa Alexo Petrol Station kana Thika Victory Plaza 4th floor room number 408 Jinlad Housing Development Company Limited where protala affordable kiani na Jinlad getha wigire broti kule mwena wa Gikumari hari ya bypass ya Kamakis ina kana kule mwena wa Mutarakwa Rwaburi rekenya bene ana ngiri 100 na nigetha tuthie na mbere na dereti ngiri 100 M-Pesa paybill number 570 407 muhotani no aretwo Mire Boro Mire kwerwa atia kwega muno wi mwena uriku ti mwena wa Huruma Eldoret. Okay ni atewekaga Eldoret nyandikitwo kwendia iratu. Okay kwanyu gicagi-ini mwena uriku wito no ha Eldoret ndereirwo guku Eldoret. Riu ni ukumenya ruga yana kuu kana we waugire utho wario Gikuyu kuigwa hanini riu ni ukugeretie Jaza ni ngugeretie Rosini ugwikite atia nguthiete hari pana M-Pesa study paybill dekira 570407 account name dekira Jaza. Okay harafu ndaigirira kagana riu ndirero ni wahotana ngiri 100 motika tumegwe haha ndioro riu ni ciaku na ni ndaigwa no wacenjia mwari wa nirira kidogo gaya murathime fiu amen regio mwamakira ona digo ke ando magarie goko riu ni ndukimere ni ngomera fiu asante sana athengio munathimo muno amen wega muno makiria Mire Boro ni wewe hotanira ngiri 100 kuma Eldoret tunathi na mbira kugeria munyaka waku tugicokereria na nigetha tukorwo tugigitiri hande twino muthuriti mwathi no igwa ndeto iria turario horo wacio no he andu wakirira kinyaka uhoro igie public interest na niyo andu maratwarite BBI nayo kuria igotini na maradi fendaga uhoro igie public interest ni tuhuthirite mbeca nyingi ni gukoretwo gukirwo muno rekei mwitikirie mutaratara ukinyirire muingi ni tuka kwi bunge ni mugaru na watho mathako ne kuga ndafati gukorwo ari thiini wa giturwa kiu ni kuga andu ari othe magereria thiini wa bunge iturwa ciothe ithuranitwo guguthie tukurana nako na hihi ni kuri kaundu kangigikwo ni tondu mutongoria wa bururi angiukira rucini uge bunge inukeri he mundu ngimuria kiuria Giciria gutiri mundu ngimuria kiuria to ni aki-advise to ni president wa igoti inene mundu gwitwo Maraga no riu undu wa urikane ura ngugwetete au kavere ati tukinyite handu riu
tando tugatuika so mediocre na kiuko mediocre tikiega ni kwaga kugavashiria maundu maria mevata na kwa gukona priority cia giri iria iriganite ati IBC kamiti iria agirwo kurwa mithurano bururi-ini wa Kenya no ikare miakena itai na commissioners na commissioners cio mati andu maetereirwo marikie cukuru ti andu maroima na kuria mavururi ma nanja no ithui ni awakiri tondu ndui tutiendaga kuingira kuu to maundu maingi ni makiri omenda kuingira kuu mekuo ni makiri na andu aingi no ni andu aria maroririe giti kiu hindi maratangathire tuikare miaka itatu ina 2015 niguo gwatuikire rita ria mbere ati bunge no mwaka ikiondu kana igukorwo unconstitutional na ukinya handu magigeria kwaria uria kwariti haria kavere ati andu ithuĩ tũtikoragwo gwĩciria na mĩaka igana haria mbere twĩciragia ũmũthĩ atĩ twekĩra atumia aingĩ nĩ makaingĩra mũndũ akajia gwĩcira tu slay queen tũrĩa tuothe tũkoragwo twĩ bũrũri-inĩ tũrĩa tũngĩingĩra akona acio ndikũmenda nĩ meke atĩ nĩ mehere tũkariganĩrwo atĩrĩ tarĩu kĩndũ kĩu kĩa mbunge rĩ na ũhenda second igĩrĩ rĩ kĩndũ kĩu kĩa mbunge rĩ nĩ gender nĩkĩ nĩ gender ti atumia tondu ihinda rĩrĩ gender ĩrĩa ĩ thutha nĩ ĩrĩkũ nĩ atumia miaka igana ĩgũka rĩ no rore statistics ya maũndũ marĩa mathiĩ na mbere rĩ nĩ gender ĩrĩkũ ĩgakorwo ĩ thutha nĩ arume boy child koguo mũthĩ arume marageria ku defend their position nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩyenda ũmũthĩ no mĩaka ĩngĩ ĩgũka ciana iria igũka rĩ tondu ciana tũracithomithia at the same rate tukama encourage at the same tondu twathoma ithuĩ rĩ miaka ihau thutha rĩ fact airĩtu arĩa twakorwo no cukuru na kũgĩcagi-inĩ othe moigaga na ngũciona kwanyu no kono agĩkorwo mĩaka ĩyo no moigaga moigaga ithuĩ tũrenda kũmenya gwĩka mathabu ĩ nĩgetha tũgateithia athuri aitũ gwĩka atĩa niĩ ndirathomerwo that was the general thinking so rĩu ona arĩa maimagĩra mathai makoimĩra rĩ nikio moneka me special tondu aya ngithi meka atia madropagira kuru kuraihu muno ihinda ri kuhana atia the university umuthi andu aria ingi arutwo aria aingi na aria maraituka even first class honors in almost all the courses ni atumia so in the future gender ni gacenjia na hau gai witu na riko no atuteithie twenje gwiciria uhoro wa public good maundu-ini macio ri nĩ tondũ ũmwe na andũ arĩa maiyaga macoka makauga nĩ makũrũgama magavana andũ a itũra ciao koiga atĩrĩrĩ acio nĩ aici aitũ reke meke atĩ reke moke moka rĩ makanjia kũmaiya ĩyo nĩyo public good ũndũ ũrĩa ingĩhota kũ explain rĩu tũiga nĩ public good rĩ nĩ tũthiĩ na mbere na maũndũ matarĩ sheria-inĩ nigetha twenderee gwika atia gwika mahiti tuthii na mbere na kwagarara mawatho uguo ni kuga ti hindi twakiambiriria horo igi kwagarara mawatho wakiri na tokwini kiria turakiinikiriria ndiwe waiga ringi no wende Paul Kiharage gukorwo agithii igoti-ini na uguo ni kuga mawani maundu maria ringi hi maratuma ateng'ere ni tondu ni kuga kwina uwezekano wa gwika githurano mwaka wa next year 2022 agikorwo andu aria othe magukorwo makiveta IBC matikinyanĩirie ikĩro na mũgarũ na watho tondu mũndũ wothe no eyumĩrie from nowhere na niĩ thiĩ njuge atĩrĩrĩ tũtingĩthurirwo makamĩci na IBC nĩ andũ matarĩ na ũigĩrĩrĩki tondu gĩthurano kĩu gĩtigakorwo kĩ fair well iyo ni scenario imwe ya maundu maria mangĩyumĩria no nginya twambe twĩcirie na tũranie atĩrĩrĩ fairness ya gĩthurano yũkaga nĩ gũkorwo twĩna a constituted IBC kana nĩ gũikia kura na gũcitara ũrĩa ciagĩrĩire those are issues cingĩdebatwo na irorwo outcome yacio njoke njuge unconstitutionality yambĩrĩirie na Wanjikũ o hĩndĩ ĩrĩa Wanjikũ ambĩrĩirie gweterera atĩ aigua mũndũ nĩ mũici arenda mũndũ aiye akũrehere ciringi 50 nĩguo mũthure iyo nĩyo unconstitutionality ĩrĩa nene Wanjikũ hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie atĩ gũthiaga kwarithio raini aheo ciringi 200 nĩguo athure mũndũ ũtarĩ na policy mũndũ ũtarĩ na kioneki mũndũ ũtarĩ na mbere kana na thutha ingiuga unconstitutionality itu yambĩrĩirie hau na nĩkĩo njugaga atĩ thĩna ũrĩa mũnene wa Wanjikũ we mwenyewe tondu nĩrwĩragwo rũcami rwa gwĩcũtha rũtirĩ ruo na angĩkorwo Wanjikũ we mwenyewe ndarĩ na values gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhota gũthura the same ũrĩa tũrauga constitutional unconstitutional thing ndĩngĩrehe constitutional angĩkorwo Wanjikũ ndarĩ na values ona atongoria arĩa arathura matingĩkorwo mena values tondu ũndũ
atongoria ni reflection ya aria ora represent na aria ora represent mathuraga mundu hana tao uguo turona atongoria itu mahana uguo niguo Wanjiku hana uguo turari horo wa constitutionality Wanjiku ni unconstitutional thank you mahina wetu mathira muthuriti mwathi kiugo kia muthio gitugagira horo tukurora nako tondu thaici ri ithuothe twi maciaro ma wagarari wa watho turuthi nginya igoti ria gairwo tubesa tonini ne bunge ri takinyaniri ikirori handu haku inywa maguko mwinukite makoya tongongerere riu ri tukurora nako muthuriti mwathi tondu ndarora ithuothe tutitia mawatho ona tukeri horo igi basic structure turari horo igi kuhingia gatiba mwena umwe no ni turahingira maitho mwena munene muno ria tutararumirira gatiba tukurora nako ngai atuteithie nigetha riri tuhote kwanjia gwiciria uria tungi solve maundu macio tondu ti maundu mahuthu ni maundu maritu uria ngai agituteithia nigetha tuhote gwika atia kuma solve going forward no kindu kiria ingienda kuria ni atiriri ati murikane oguo wagwetana gucia wakiri ni agweta ati thina ni ithui Wanjiku tondu ithui ri twendete kwagarara watho like is going out of fashion wathie varaini ukona andu no mararuga vara wathie kwi borithi kuimira kamahitia ni urathie kuhakana gutire mundu riu wiciagia uria kindu giake kingithie na mbere ataguthie kuhakana kana gwika corruption tucoke twanjie kwanira uhoro wa corruption tutangeni no guo ri mundu itu tuthigutire tungithie na mbere na ngai tu atuteithie mahinda ni maritu andu aitu uria gugwetete hau kavere kinguki ni giguku and is a serious thing twikire barokoa na twithambe moko na twimenyerere muno horo ucio turerwo na gikoni kundu kwa mathiko tuthie andu 50 gukinya 100 ni ithui tureteithia ti thirikari turateithia ni ithui tureteithia tandu ti thirikari turateithia wakiri riu wewe wakiri tukiuga horo ri urona bururi uyu werekeire ku ni guthondeka tuguthondeka urona tariu tungirumira maundu maya mothe mahene tukinya tukinyite ri ni guthondeka kana ni irima-ini turaingira ithuothe na hihi na tugikinya tukiuga gatiba no turemetwo nio ni njuge ati ungirona discussion ire bururi-ini guthondeka ti kuo kunene ta guthukia tondu warora muno andu no maraikaniria miario andu no mara uyo ugo mwathie ugo nani ngaugo ungi ngimaanisha atongoria wathi kuria ngenda-ini ndiraugire ndiendaga kurumirira no ni ngithikagiriria ukona acrimony mbĩtĩka ĩrĩa ĩkuo ti ya gũthondeka nĩ ya gũthũkia ũkonaga andũ nginya atongoria aitũ matiramahe gĩtĩo ũrona nginya mũndũ agĩthiĩ ng'enda-inĩ kũrumaga deputy president na president tarĩ arikao so gũthondeka tiguo kũnene ta gũthũkia finally njuge atĩ nĩ gwenda kwĩra andũ tumenye bũrũri ũyũ ũngĩthũka bũrũri ti ta matatũ atĩ ũrĩa matatũ ĩthũkaga ũkauga atĩ nĩ ndauma niĩ thiĩ magũrũ kana njoe nduthi wathũka nĩ ithuĩ gũthũkĩra economy rĩa thũka toguo rĩkoretwo rĩrĩ ithũku nĩ ithuĩ rĩa thũkĩra ithuĩ mawakiri magoti mahingwo nĩ ũndũ wa kĩng'ũki na maũndũ marĩa mangĩ nĩ ithuĩ tũkũhũta kwoguo no nginya tũmenye bũrũri-inĩ witũ ithuothe na tũũtungate final nĩ ngwenda gũgĩcokeria na kĩa aitũ ciana ici irarĩ gũkũ kũndũ gwĩtwo Kasarani they made us proud nĩ maratũmire bũrũri witũ caine twamacokeria ngatho andũ memenyerere kĩng'ũki na njĩre andũ a kũrĩa gwitũ Kĩharũ Wangũ ward no ndĩroka nĩ tũkuonana tũgũka kwaria asante thank you mũno makĩria ndĩreciria mũthuri Timothy we need gwĩtwo a crisis meeting gatagatĩ ga ateti othe na shareholders othe ateti arĩa me ndĩkio andũ arĩa macreataga thĩna rĩ matingĩkorwo na solution ya exactly that's the bottom line okay thank you no wega mũno makĩria reke twambe tũkorwo tũkĩhera nĩ tondũ wa mahinda riũa rĩtigĩetagĩrĩra mũthamaki no nderetie ĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩkĩaranĩria nĩ atĩ rũciũ rwitũ ta bũrũri rũhana atĩa thiĩ kũrĩa kwa Jaza nĩgetha nake Nonsense akorwo akĩwerera mwaro na nĩgetha akorwo agĩtũtirĩria thĩinĩ wa ikereka-inĩ rĩu rĩngĩ noguo ũrĩa ũkũbatara gũkorwo ũgĩka no gũthiĩ harĩa thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number harĩa ha Jaza M-Pesa paybill number nĩ 570 407 account nĩ marega kiugo Jaza utume ciringi 100 nigetha wihotanire ciringi 100 kunegire Nonsense kana ciringi 60 paybill number 570 407 account name Jaza utume ciringi 100 wihotanire 100 kana ciringi 60 ndrenda kunegereria mwaro Nonsense nigetha akorwo agithie na mbere
kwa hinda rĩrĩ twambe tũteng'ere kũrĩa thũgũrĩ ngwara-inĩ ũrĩa mathũgũrĩ ma indo marakiuma.